Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe bamĩrĩ ya Kabitio wa Gaconda makoretwo mambĩte hema rũĩ-inĩ rũrũ rwa Rũpingasi na kũrĩa marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ wake kuma rĩrĩa agũire rũĩ-inĩ rũrũ. Kabiti aumĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩaũmbũi Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ na akĩringa rũĩ-inĩ rũrũ rwa Rũpingasi gũtekũmenyekana kĩrĩa kĩarũmĩrĩire akĩinũka kuona atĩ tari ciake nocio ironeka makiuga atĩ haha nĩho agwĩrĩire. Mũrata witũ nĩ agwĩre rũĩ mũthenya wa Jumatatũ thaa 10 na enũkĩte na aterecire akĩbĩngwa nĩ kĩndũ akĩgaragara no kĩrĩa gĩatũma tũmenye nĩ agwĩre rũĩ barĩa agwĩrĩre nĩ twakorire slippers ciake kĩmwe kĩ igũrũ kĩmwe kĩ bau rũtere rwa rũĩ na no tũboe thirikari ĩtũteithie barĩa tũngĩbota kuona mũndũ ũyũ matũtũmĩre divers. Na kumana na kũihũra kwa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ, mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wake no ĩthiĩte na mbere na kũritũha. Ũmũndĩ tuma tũbatiĩ gũkorwo tũu kanitha-inĩ na nĩ tũremirwo nĩ kũthi tondũ no tũretha mwendwa witũ gũkũ maĩ-inĩ tũtirĩ tũramwona nĩ ũndũ wa mathĩna ma kwaga mbia iria tũretio nĩ arĩa maroka gũtũrutĩra arĩa maragĩtũteithia. Ta rĩu rũĩ nĩ rwĩcũru rĩu nĩ rũratũgia mũno na tũtiramenya tũgwĩka atĩa no for today ndegua taka ndagĩa kamuoyo kanini. Aikari makiuga atĩ rũĩ rũrũ rũkoretwo arĩ ũgwati kuona atĩ mĩĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutwo gũkũ na makĩria rĩrĩa kwĩna mbura nene. Rũĩ rũrũ nĩ rũkoretwo rwĩna mathĩna tũtaramenya nĩ marĩkũ. Mwaka mũthiru kũrona mwanake nĩ imba itũ bau twarutire rũĩ rũrũ na tũkĩmũthika na tũkĩigua twĩ sorry mũno kuona andũ anini makĩũrĩra rũĩ rũrũ. Mweri 14 nĩ ndonire thimũ-inĩ o rũĩ rũrũ rũkĩrutwo andũ. Nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ Rũbingasi ĩtuĩkĩte ĩna andũ ĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ bo kaĩ ĩna ĩna nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Maugĩte atĩ magũthiĩ o na mbere na gũikara rũĩ-inĩ rũrũ nginyagia rĩrĩa mwĩrĩ wake ũrĩkorwo ũkĩonekana. Nĩ ibinda iritũ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩetha ũteithio thĩinĩ wa thirikari tũkorio ũhoro wa divers na no tũ appeal twĩ ta ekari ma Kĩrĩnyaga atĩ kwĩna kĩeva kĩnene mũno ĩkorwo Kĩrĩnyaga county gũtĩoneka diver ona ũmwe na after gũkorwo tũkĩetha arĩa tũrona nĩ private na magakorwo na goro na twĩna family twĩ ta family tũtĩna ũhoti. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũpingasi Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.